Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩmenya ũkũrera njui atĩa, nĩ mahĩtia marĩkũ wĩkaga ũkĩrera, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire kũrora ũkĩgũra njui icio, na nĩkĩo tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Njihia. Good morning. Morning to you. Potters? Poultry Farm. Potters Poultry Farm. Yeah. Kuma mwena ũrĩkũ? Tumĩte kaunti ya kũrĩa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ? Yeah. Kũndũ gwĩtagwo Tetu. Barabara-inĩ ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Mũkũrwe-inĩ. Handũ hetagwo Kĩaigi. Kĩaigi? Yeah. Nĩho mũreragĩra ngũkũ? Hau nĩho tũrutagĩra wĩra. Karibu sana. Asante. Ndĩrenda ũmageithie haha, ũmere rĩtwa rĩaku Joseph, ũmere nĩ kĩ wĩkaga na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ marĩmaga, kũrĩ amwe marĩmaga ngũkũ makona baita, amwe makarĩma makona hathara. No mbere ndaya mageithie no maririkanie rĩtwa. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wega nĩ gũthura kwĩrorera TV ĩno. He marĩtwa njĩtagwo Joseph Njihia, nyumĩte kũrĩa Nyeri County, ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ tũgũthoma maingĩ rũcinĩ rwega. Nĩguo nĩguo. Yeah. Njihia, kwĩ mĩthemba igana ya ngũkũ? Nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Ĩrĩa ĩkoragwo Kenya rĩu. Nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya ngũkũ. Nĩ kũrĩ ngũkũ ciĩtagwo broilers. Broilers. Nĩ kũrĩ layers. Layers. Nĩ kũrĩ ngũkũ ciĩtagwo curry. Those are improved kienyeji. Nĩ harĩ ngũkũ ĩtagwo Kenbrew. Kenbrew. Nĩ harĩ rainbow. Na nĩ harĩ Kuroiler. Now it is KU. Kuroiler. Na nĩ harĩ Sasso. Na nĩ kũrĩ na nyingĩ iroka ti ciothe njũĩ. Haya, layers nĩ cia matumbĩ. Cia kũrekia matumbĩ, cikoragwo na rangi wa brown. Ciakorwo ihanaine. Ikoragwo ihanaine ciothe. Ikoragwo ihana mũcaina. Nĩ ta twins. Nĩ ta twins. Rĩu ũmũthĩ tũrarĩrĩria ngũkũ irĩkũ? Ithuĩ tũrĩmaga ngũkũ ciĩtagwo Kuroiler. Na Kuroiler no nyende gũgũtarĩria nĩkĩ. Kuroiler nĩ cross breed ya broiler na pure kienyeji. Tũkamĩta a cross breed, improved kienyeji, a better kienyeji, kienyeji kĩega. Kienyeji kĩega. Kienyeji gĩa tene rĩ, kĩrekagia matumbĩ mũgwanja ikũmi, gĩgakomera, gĩgate thikũ 21 gĩkarekia rĩngĩ. Koguo ndũngĩkĩiga gĩ kĩa wĩra wa biacara. Ĩyo no ĩkorirwo ĩhana ta pet. Kana ũkarera tu ya kũrĩa nyama. Na nĩ tondũ ũrĩmi wa thikũ ici nĩ tũrabatara kuona ciringi. Nĩguo. Rĩu no nginya tũngĩrĩithia ngũkũ ĩratũhe maciaro. Broiler ĩikaraga kahinda kaigana atĩa ĩgĩkarekia, na ĩrekagia matumbĩ maigana? Thank you. Broiler ĩninaga mĩeri ĩna na nuthu nginya mĩeri ĩtano nĩgetha ĩrekie itumbĩ. Na njogoo yayo ĩkoragwo ĩkĩnina mĩeri ĩna ĩgatuĩka nyama. Na no nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe very important about broiler. Nĩ ngũkũ ĩmwe ĩreka wega mũno thĩinĩ wa East Africa. Nĩ ĩra dominate the market. Harĩ ũndũ wĩtagwo matumbĩ na harĩ ũndũ wĩtagwo nyama. Na nĩ tondũ wĩ mũrĩmi ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũngĩkũhe mbeca na ũngĩkwandĩka, no nginya ũngĩrora nĩ ngũkũ ĩrĩkũ ngũrĩma na nĩ ngũkũ ĩrĩkũ ingĩhota kwendia thĩinĩ wa thoko na ihenya. Na ũrĩmi wa ngũkũ nĩ mwega mũno nĩ tondũ ngũkũ ndĩhana ng'ombe. Ngũkũ ũngiuga nĩ ũkwendia rũcinĩ, mostly andũ aingĩ no mahote gũka na magũre ngũkũ igĩrĩ kana ithatũ. Na ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩega mũno kĩgiĩ broiler ũrĩa ĩruta ĩkoragwo ĩna productivity. Ĩrekagia na mĩeri ĩna na nuthu nginya mĩeri ĩtano. Kuma yatũrwo. Kuma yatũrwo. Na mũrere wayo nĩ mwega mũno, nĩ tũkũwaria baadaye. Tondũ nĩ ĩhotaga kũ resist mĩrimũ mĩingĩ, tondũ ĩ behave ga ta kienyeji. Na nĩ ũhotaga kũmĩka free range, nĩ ũmĩrekagĩrĩria nja, no ũmĩhe other supplement, ndũgate mairio. Nĩ ngũkũ njega, nĩ friendly kwĩ mũrĩmi. Na nĩ yongagĩrĩra kiro mũno tondũ ĩna genes cia broiler. Tondũ ĩ cross breedĩtwo kuma he broiler. Broiler. Koguo mwera kĩnene mũno. Koguo wega wayo nĩ atĩ ngũkũ ya mĩeri ĩna mwera nĩ ũkoragwo na kiro ithatũ na nuthu. Nayo njogoo nĩ ĩthiaga 4 to 4.5 kg. Nĩ njogoo ĩkoragwo ĩna mayũ. Koguo nĩ ngũkũ njega harĩ wendia wa thoko ya matumbĩ tondũ nĩ ĩrekagia matumbĩ kuma 240 to 280 Pa? per year. Ndĩkomagĩra. Koguo ĩyo nĩ ya biacara. Ya matumbĩ nĩ ya matumbĩ. Nĩ ya matumbĩ. Na nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga productivity period. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ ĩna hinya wa kũrekia matumbĩ wega, ĩkoragwo na mĩaka ĩrĩ. Ĩngĩgakinya gwĩka kĩndũ ĩtaga molting. Molting ndiũ tũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ, nĩ kũmunyũka maguoya. Ũrĩ wa visit rĩngĩ thĩinĩ wa ũgacera mũgũnda wa ngũkũ, ũgakora ngũkũ ndĩrĩ maguoya nda-inĩ, ndĩrĩ maguoya mũgongo. Nyoni yothe yanina mwaka ũmwe nĩ yumaga nĩ maguoya. Yumaga maguoya. Ala. No tũtanathiĩ mũno, ndacokia kĩũria gĩaku kĩa mbere. Haya, wanjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ngũmenya nĩcio iria kana iria nĩcio Yeah, iria. No nĩcio icio nĩ ikoragwo na brown na nĩ gũkoragwo ikoragwo na a different good colours. blend ya marangi. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, wauga atĩrĩrĩ, ngũkũ ĩrekagia matumbĩ 240 mwaka. Nginya 280. Ma 80. Koguo tume ĩyo nĩ ngũkũ ĩmwe. Ĩyo nĩ ngũkũ Tuge ĩmwe. warera ngũkũ 50. 50 kana 100. Yeah. Koguo pa mũthenya ĩrekagia itumbĩ O rĩmwe gũtirĩ ngũkũ ĩrekagia matumbĩ merĩ, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Kwana tuĩka atĩ ngũkũ ũngĩmĩhe ũtheri nĩ ĩkũrekia matumbĩ those are Atĩ myths. Wamĩhoreria geciria nĩ gwakĩa. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. What it is needed, no tũkwaria ũndũ ũcio thĩinĩ wa productivity ya matumbĩ, nĩgetha ũhote kũ harvest matumbĩ, ngũkũ nĩ yendaga mathaa maingĩ ma ũtheri. Koguo yarĩkia mũthenya the 12 hours, ũkongerera mathaa mangĩ 4 kana 5, 14 to 16 hours per day, tondũ ũtheri nĩ affectaga kĩndũ twĩtaga eggs production. Rĩu koguo rĩ, gũtirĩ ngũkũ ĩrekagia matumbĩ merĩ per day, na gũtirĩ kwahoteka. Okay, mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa ngũkũ, no mbica iria nĩ cia ngũkũ ingĩ, no ciaku nĩ cigũka o haha nĩgetha ũtwĩre nĩcio, tondũ nĩ ndona ihana kienyeji. Kienyeji. Ciĩna marangi matiganĩte Nĩ ta iria thaka cia mũno. gĩcagi. Haya, tũmenye atĩrĩrĩ, ngũkũ ici tondũ nĩ improved kienyeji rĩ, ciĩna kienyeji na broiler, matumbĩ mayo nĩ ma single kana nĩ ma ngũkũ single kana nĩ ma ngũkũ ta ici ingĩ cia gĩcagi? Oh, ngũkũ single, ngũkũ ĩtarĩ hiku. Ngũkũ ĩtarĩ hiku. No choose, no ũthure, by the way, either kũrĩithia mĩere ĩtarĩ na njogoo. No mostly target ya kũrĩithia improved kienyeji, ũtagetaga matumbĩ Matumbĩ. fertile mena njogoo. Tũhũthagĩra kiugo Ala. njogoo, yeah, tondũ itumbĩ fertile na njogoo rĩ, nĩ ũkũhota kũnengera mũndũ ũngĩ atũrĩkie na nĩ ũkũhota kuoya macini ũtũrĩkie. Rĩu hau nĩho watũteithia, tondũ rĩu maya ma ici ingĩ rĩ, ndũrĩtũrĩkia. Ndũngĩtũrĩkia. Rĩu maikara hau, maikara hau, nĩ watuĩka ngombo. That is very nice. Koguo ũreraga njogoo na ngũkũ cigaikara hamwe. Ciĩ hamwe. Good. There is the ratio nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga fatality rate. Nĩgetha matumbĩ macio makorwo na njogoo njega rĩ, nĩ harĩ the recommended njogoo iria ibatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa mĩera. To njogoo yothe? Ah, ah. Gũbataire he mĩera 5 kũgĩe na njogoo ĩmwe. Koguo njogoo ĩmwe He mĩera 5. Na nĩ ĩhotaga wĩra ũcio, that is nĩ kũ make sure gũtirĩ mwera warũgĩrĩrwo. Oh, yeah. No kũrĩ andũ mekaga 7 is to 1 na angĩ mageka 10 is to 1, but tũngĩũka mũgũnda tũkĩenda kũgũra matumbĩ maku kana tũgĩkwĩra tondũ twakwendeirie ngũkũ, tũkore 10 is to 1, nĩ tũgũkorwo na doubt na matumbĩ maku kana nĩ fertile. Koguo rĩrĩa ndoka kũgũra njĩhia, rĩrĩa ndoka kũgũra ngũkũ gwaku, tondũ nĩ ndakena, nĩ ndaigua nĩ cia kienyeji icio, tondũ ici nĩ ngũkũ hiku, no nginya ũ make sure nĩ wahe njogoo thĩinĩ wa njui ici. Haya, kĩũria rĩu kĩrĩa kĩngĩ ngũka thĩinĩ, tondũ nĩ wagĩtũtarĩria ũhoro wa nyama. Njogoo rĩ, wauga atĩrĩrĩ, ndarera njogoo ya nyama rĩ, thutha wa mĩeri 4 no yendio? Ĩkoragwo ĩgĩkinya. Ala. Yeah, thĩinĩ wa mweri wa kana. Broiler is very fast in maturity nĩ ũndũ wa jinsi ĩrĩa ya broiler, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Na ũngĩrĩithia ngũkũ icio wega ũkĩhũthĩra ũtaaramu ũrĩa ũgũtarwo, ndũngĩũra thĩinĩ wa ũrĩithi wa ngũkũ icio. And again, something very good, Wangeci, nĩ atĩ ngũkũ icio matumbĩ macio makoragwo me very deep in yellow color. Yeah. Nĩ ta marĩa maitũ ma gĩcagi. Yeah. Na wega wa itumbĩ rĩrĩ nĩ atĩ ndingĩkũringĩra itumbĩ rĩa kienyeji pure thĩinĩ wa thani, ona ndĩmĩthambie ndĩnungũkaga. No itumbĩ rĩa improved kienyeji ĩtagwo broiler, ona ũngĩrĩkia kũrĩra thani ĩyo, ona ndũngiuga nĩ itumbĩ rĩkũrĩrĩirwo. And again, it is sweet mũno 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 mũno. Koguo ũngĩthiĩ ũgũre me ma kũrĩa, the best. And again, thoko yamo nĩ tofauti. Nginya ũratũma mici matumbĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩkũrehe. Reke tũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩ thĩinĩ wa rĩu, thĩinĩ wa ũtũrĩkia, tũtanathiĩ thĩinĩ wa rĩrĩ, nĩ kĩ andũ amwe mabĩraga thĩinĩ wa biacara ya ngũkũ? Ũgagĩkora kũrĩ mũndũ wathire na mbere ũrakwĩra, ona box ĩyo ndĩragũrire ya gũtwaraga matumbĩ, ona nyũmba ĩno nĩ ndĩragũrire kaburoti gaka kumana na ngũkũ na matumbĩ maya, no ũngĩ agakwĩra, niĩ ndikarĩithia ngũkũ. No tũtanakinya hau rĩ, Tũrore thĩinĩ wa ũrerere ũtũrĩkia wa matumbĩ. Inyuĩ mwendagia kwambĩrĩria gacui kaigana atĩa, na mũndũ agĩthiĩ kũgũra gacui rĩ, agĩrĩire gũkoragwo ena ũgĩ ũrĩkũ? Nĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩu na njĩra njega. Nĩ kũrĩ na andũ mendagia njui, no ũngĩmoria marutĩte matumbĩ kũ, matingĩkuonia ngũkũ iria mareraga. Koguo nĩ ũbatiĩ kũgĩa na kĩũria wĩ mũrĩmi, tondũ nĩ ũrendia njui rĩ, matumbĩ maya ũcocete kuma ha? Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũrĩmi ti kũgũra matumbĩ online ma gũthiĩ gũtũrĩkia, tondũ itumbĩ nĩ rĩrĩ quality. No nginya ũcere thĩinĩ wa mũgũnda wa ngũkũ nĩgetha wone jogoo iria irakinya mĩeri ĩno rĩ, na breed ya ngũkũ ĩno rĩ, ĩhana atĩa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ũrĩa ngũkũ ĩhana rĩ, o ũrĩa jogoo ĩ healthy, noguo ĩproducaga gacui healthy. Koguo mistake ĩmwe mũrĩmi ekaga nĩ kũ-order tũcui online kana atekũmenya matumbĩ mau nĩ ma nakũ kana maumire Atakũmenya kũ. Ndũĩ ngũkũ ĩcocetwo kũ. Nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga biosafety, na korwo Kenya no tũkinyĩre ikinyo cia biosafety. Biosafety nĩ ũtheri. Tũtingĩ vaccinate ngũkũ tondũ Biosafety nĩ ndũ? Biosafety rĩ, nĩ kũrora ũigĩrĩrĩku wa ũtheru thĩinĩ wa ũrĩithia wa ngũkũ hĩndĩ yothe ũrarĩithia, nĩyo tũreta na gĩthũngũ biosafety. Biosafety. Na korwo nĩ ũrenda kũrĩithia ngũkũ rĩ, nĩ ũbatiĩ gũcera thĩinĩ wa mũgũnda wone ũigĩrĩrĩki wao wa ũreri wa ngũkũ rĩ, ũhana atĩa. Na hau nĩho arĩmi aingĩ mabĩraga, tondũ mũndũ agĩraga matumbĩ supermarket. Atĩ njĩhia. Nĩ tũcui twanyu? Ya, tu nĩ tũcui twa improved kienyeji. Ĩĩ, tũrĩa nĩ twa kienyeji. Ĩĩ, by twa the way. Improved kienyeji. Twĩna marangi mothe. Tũkoragwo na kara ciothe, tũrĩ nginya kara ya thahabu. Nacio icio cia cia kũrakũra? Nĩcio icio. Rĩu nawe Kwĩna nginya jogoo kũu? Ya, no nginya ikorwo kuo. Nginya mũcũnũ? Nĩguo. Ũyũ nĩguo kwanja ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Haya, biosafety, o tũgĩthiĩ na mbere na kuona mbica cia ngũkũ. Biosafety nĩ ũigĩrĩrĩki wa ũtheru, nĩ tondũ ngũkũ foundation yao, nĩho tũrenda twarie mũno, yambagia kuma itumbĩ nginya harĩa ũgatũrĩkĩria ngũkũ. Mĩrimũ mĩingĩ ĩgĩraga kuma gacui na ĩgoka gũkũra hĩndĩ ĩrĩa ĩrakinya mĩeri 4, 3, ĩrĩte irio ciaku nyingĩ, ũgakinya gũkinya handũ ũigua to gũteanĩria. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũremaga andũ. Koguo kĩndũ kĩa mbere, nĩgetha ũselect matumbĩ rĩ, nĩ ngwenda ngũiyĩre thiri wa ngeci. Itumbĩ nĩ rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo life span rĩa jogoo. Lifespan. Ya, ti itumbĩ, ndũgĩkomereria itumbĩ o rĩothe. Ai, itumbĩ nĩ itumbĩ we. Ah, ah. Nĩkĩo ndĩragũtara mũthenya wa ũmũthĩ. Twekaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini. Twanyitaga matumbĩ ma ngũkũ ya kienyeji, tũkaigĩra ngũkũ matumbĩ 12, yarekia 7 ĩkagĩa ũrugarĩ. Tũkamĩoya, tũkamĩikia maĩ-inĩ. But that is natural, ũrĩa Ngai ombĩte ngũkũ ĩyo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, matumbĩ marĩa ĩreketie nĩ ma thikũ 7, na itumbĩ life span yarĩo nĩ ya thikũ 7. Rĩakĩria thikũ 7, rĩambagĩrĩria kũraga fertility. Ala. Koguo hatchability ya itumbĩ rĩu rĩ, ĩgathira. Itumbĩ above 10 days ndũkanakomererie. Atĩ ndũ? Tondũ rĩtingĩtũrĩka. Hau nĩho twarutaga matumbĩ mathayo. Itumbĩ to itumbĩ ũkomererie. Haya, nikio tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Njihia, na nĩ arathiĩ na mbere na gũtũtarĩria, nĩ wa Potters Poultry, na nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wa ũrĩa tũkũgiga biacara ya ngũkũ. Na nĩ njũĩ ngũkũ mũndũ mati thoko ya matumbĩ ndũngĩmĩhũnia, tondũ andũ nĩ marĩire matumbĩ, na mũno mũno thoko ya improved kienyeji, tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ athiaga thĩinĩ wa hoteli akoria atĩrĩ, kwĩna ngũkũ ya kienyeji? Gũtirĩ mũndũ wendaga, nĩ andũ anini mũno njiguaga makĩenda broiler nĩ ũndũ wa ũrĩa twamenyerire kũrĩa ngũkũ cia kienyeji. Rĩu ndĩrenda wambĩrĩrie nĩgetha wone biacara, na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, Njihia, ũkũthondeka ciringi atĩa na ũrĩroraga matumbĩ atĩa rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra improved kienyeji. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra thĩinĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Twitter, and at Kameme TV Kenya Twitter na Kameme TV Kenya Instagram, Wangeshi wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa, na thĩinĩ wa Instagram Wangeshi the brand, na thĩinĩ wa YouTube Wangeshi wa Kariuki, thĩinĩ wa Wangeshi wa Kariuki thĩinĩ, sorry, thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Nĩ ndĩrona twĩ online, twĩ live. Please kindly share. Tiga gũciaga o rĩrĩa andũ maraheo mwĩhoko, ciaga rĩrĩa andũ marabundithio biacara, nĩgetha andũ aitũ mahote kwĩyandĩka, tondũ mũgĩkũyũ nĩ wa gwĩtũma gwĩtũma gwĩtũma. Kameme TV Kenya Facebook, click the share button, na nĩgetha andũ aingĩ mamenye ũhoro wa ũreri wa ngũkũ, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ twĩkaga rĩrĩa tũrarera ngũkũ cia biacara. Nĩ wega mũno na nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ngũkwĩraga ũhoro wa matumbĩ, na ndakwĩra itumbĩ rĩtikomagĩrĩrio rĩothe. Thikũ 7 rĩathira. Rĩakĩra thikũ 7 rĩambagia kũnina hinya wa gũtũrĩka. Nĩkĩo twakoraga mathayo. Mathayo. Nĩ kũmaiga mũno. Nĩ kũmaiga mũno. Itumbĩ rĩarĩkia kũnina fatality rĩtingĩtũrĩka ona korwo wahoya mahoya marĩkũ, rĩtingĩtũrĩka. Ala. Na nĩkĩo Ngai ahete ngũkũ ĩyo ũgĩ, yanina thikũ 7 8 kũrekia matumbĩ 7 ĩkagĩa ũrugarĩ. No ithuĩ tuoyaga atĩ nĩgetha ĩkomere 15 tũkamĩikia maĩ-inĩ, ĩkorwo yate ũrugarĩ, marekio mangĩ yũke ĩkomere. Ĩgakomera makarekio 7. Gũtingĩrutĩka ũguo. Oh my God, tũtirĩ twamenya. Na itumbĩ ti rĩothe rĩkomagĩrĩrio. Itumbĩ ũngĩrĩnyita, I wish ndĩna itumbĩ haha nĩ ndingĩagũteithia, ũigue rĩna dents, harĩ itumbĩ rĩtakoragwo rĩna oval shape smooth. Ũigue rĩna dents, itumbĩ rĩu rĩtagwo deformed egg. Nĩ ta itumbĩ rĩonju, rĩu rĩtingĩtũrĩka. Ala. Yeah. Ũngĩrĩnyita ũigue ti smooth. Ti smooth. Na rĩtirĩ na Yeah, oval shape. Rĩtirĩ na oval shape njega, rĩu rĩtingĩtũrĩka. Ona ũngĩrĩkĩra thĩinĩ wa macini kana ũrĩigĩre ngũkũ, no rĩgatuĩka Nĩ rĩonju? Rĩu nĩ rĩonju. Kĩndũ kĩa kerĩ, ũngĩkandwo itumbĩ, gũkandwo nĩ kũmũrĩka itumbĩ na toci. Nĩ ũkoragwo ũkĩona cracks iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa shell. As long as kwĩna weakness thĩinĩ wa shell, itumbĩ rĩu rĩtingĩtũrĩka. Rĩngĩkorwo na crack ona ĩmwe? Rĩtingĩtũrĩka. Koguo ndũkarĩige thĩinĩ wa macini. Mũndũ oyaga toci akarora. Akarora handũ hena nduma nĩgetha ũhote kuona wega shell ũrĩa ĩhana. I wish maũndũ mangĩ no tũhote gwĩka practical nĩgetha andũ mone kĩrĩa tũraria. Itumbĩ rĩngĩ rĩtatũrĩkaga. Itumbĩ itungu mũno rĩ. Rĩu na nĩrĩo tauga nĩ rĩkũrerehe njui noru. Hatirĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa ũreri wa njui. Na nĩkĩo ndĩragũtara mũthenya wa ũmũthĩ. Mostly no rĩtũrĩke na mostly no rĩage gũtũrĩka mũno. Koguo maita maingĩ itumbĩ rĩtungu ndũkanekĩre. Nako gatumbĩ kanini rĩ, nĩ gatũrĩkaga no karutaga gacui konju. Ala. Gacui karĩa ũheaga irio na itireka atĩ. Na gatirakũra. Na gatirakũra. Nĩkĩo ndĩrakora nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ngũkũ wone ũndũ ũyũ wothe ndĩratarĩria nĩgetha ũgĩe ũgĩ. Failure ya mũrĩmi kũfail thĩinĩ wa ũrĩithi wa ngũkũ wambagia from the word foundation. Kuma itumbĩ. Kuma itumbĩ-inĩ. Tondũ ngũkũ yumaga thĩinĩ wa itumbĩ. Koguo no ũthiĩ kũgũra ngũkũ online no ũtoĩ kũrĩa ciumĩte. Ĩkorwo tũcui tũu nĩ tuonju. Tũcoke tũkue. Selection ya matumbĩ ndũĩ yumĩte kũ. Haya. Niĩ nyendaga tũgacokera tondũ nĩ nyendaga kũmenya kana ndĩranyita mwarimũ auga atĩrĩrĩ, itumbĩ rĩtigakĩre thikũ 7. Rĩakĩra thikũ 7 rĩtigũtũrĩka. Rĩtigũkorwo rĩ rĩega, hatchability gũthiĩ thĩ mũno. Rĩgũtuĩka ithayo. Nĩ haha twarutaga mathayo. Maingĩ mũno. Kaba mangĩarekaga tũrĩe. That is a waste. Na nĩkĩo twĩkaga kĩndũ selection ya matumbĩ mbere ya tũmaikĩtie thĩinĩ wa macini citũ. Tũtigaikie itumbĩ tũte na nĩ tũngĩrĩneanire thĩinĩ wa thoko rĩrĩo. Ya kerĩ, itumbĩ rĩna rough kana rĩna rĩna rĩtarĩ oval na rĩtarĩ smooth. Nĩ ũkũigua ta rĩna tũthuku. Rĩtarĩ na tũthuku. Ũraigua ta rĩna deformity, nĩ ta rĩimbĩrĩire handũ. Itumbĩ rĩu rĩtikĩragwo. Rĩtigũtũrĩka, rĩrĩo. Rĩrĩo. Itumbĩ rĩa kerĩ kanini. Kanini karutaga gacui kahomu. Kanyamũ ũrarera na kadwarf. Kadwarf. Kararĩa irio tu na gatiraneneha. Rĩa kerĩ inene mũno. Itumbĩ inene mũno ti rĩega. Nĩguo. Itumbĩ medium rĩ, nĩrĩo rĩkĩragwo. Nĩrĩo rĩega. Na rĩkorwo rĩ very smooth na shape njega. Na shape njega. Na tũkauma hau tũtinarĩkia. No wĩcirie hihi itumbĩ rĩa mĩruru ĩrĩ rĩkũruta tũcui twĩrĩ. Thĩinĩ wa njui gũtirĩ kuoneka twins. Na kũngĩoneka twĩtwo. Mĩruru ĩrĩ tũrĩe no mũndũ angĩmenya atĩa nĩ rĩtingĩtũrĩka, nĩrĩonekaga when we candle. Tũrĩige thĩinĩ wa ũtheri nĩrĩonekaga. Na kaingĩ itumbĩ rĩrĩa rĩtungu mũno tũkwaragia ũhoro warĩo rĩ, rĩkoragwo mĩruru ĩigana? Na rĩu nĩ itumbĩ rĩega mũno rĩa kũrĩa, ũkĩrĩe mĩruru ĩrĩ handũ ha ũthiĩ ũrĩte. Ũtwarĩre mũndũ wa hoteli endie matumbĩ merĩ. Rĩu nĩ rĩega. Auge hizi ni mbili. Na tũcoke kĩndũ kĩa mũico nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Tũtware matumbĩ nduma-inĩ tũmũrĩke na toci tuone kana mena cracks. Okorwo rĩna crack rĩtingĩtũrĩka. Itumbĩ twarĩkia gũselect ũguo rĩ, thĩinĩ wa mĩrekerie harĩa rĩrekeirio rĩ, no hakorwo hena bacterias. Bacteria ikoragwo irĩ germs na ikoragwo rĩera-inĩ, ikoragwo indo-inĩ, na no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo fumigation. We nawe gĩkorogoca gĩtingĩingĩria ndagĩtarĩ kĩrĩa. Na itumbĩ rĩtithambagio, nyambe ngũteithie. Ai. Rĩtithambagio? Itumbĩ ũngĩthambia ũninaga kĩndũ gĩtagwo hatchability. Na nĩ wagĩrĩire kũigĩra onokorwo nĩ ngũkũ kana macini, wamĩigĩra matumbĩ 10 ĩrute matumbĩ 8. Tondũ ndĩngĩgĩtũra 100%. No rĩu rĩ, ũngĩthambia matumbĩ maya gũtũra half, tondũ harĩ layer ya igũrũ thĩinĩ wa shell ũkũruta. Shell ĩyo rĩ, tũrimarima tũu tũingĩrie bacterias, itumbĩ rĩu rĩage gũtũrĩka. Nĩkĩo itumbĩ rĩtithambagio na maĩ rĩgakumuthwo. Nĩkĩo wagĩrĩire harĩa ngũkũ irarekeria rĩ, ũthiĩ ũrore, nĩkĩo ngwĩrire nĩ ũkũrora maũndũ maingĩ, ciaragĩrwo kĩ. Hĩndĩ Kana nĩ irarekia nĩ hatheru, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa marĩo mekwo fumigation rĩ, fumigation nĩ ndawa mahũragwo. Kũrĩ andũ mahũraga ndawa ya Marex, kũrĩ andũ mahũraga ndawa o yothe ya kũraga bacteria, nĩgetha itumbĩ rĩkĩingĩra thĩinĩ wa macini rĩ, rĩkorwo rĩ rĩtheru. Koguo twambagĩrĩria kũgwĩra mathabu ma mbeca o haha haha matumbĩ-inĩ. Hau niho failure yambĩrĩria. Tũingĩre rĩu thĩinĩ. Niĩ ndona ĩno subject nĩ nene mũno. Nĩ nene. Tũingĩre thĩinĩ Nene. wa njui. Rĩu nĩ twakĩrora maũndũ macio mothe twerwo nĩ ndagĩtarĩ, na njui nĩ njega, nĩ twakĩmĩrehe mũciĩ. Mistakes ĩrĩa andũ mekaga thĩinĩ wa ũreri wa njui nĩ irĩkũ? Ona tanarĩkia ũhoro wa matumbĩ rĩ, nĩ wega tũkarĩkia ũhoro kĩhinyio. Itumbĩ rĩu nĩ warĩkia gũ select maũndũ macio mothe, twakinya thĩinĩ wa candling rĩ, nĩ tũroraga the line of fertility. Harĩ kamũcorori ka mbura konekaga kuma mũruru-inĩ. Ai. Nĩ kuga itumbĩ rĩna njogoo. Ah, ũkũkona na Koguo itumbĩ fertile ona itarĩ ndĩrekĩra nĩ ngũkwĩra kana nĩ fertile. Ũkuona na kĩ- karaini ke Mũrĩkĩte thĩinĩ? na toci. Thĩinĩ? Yeah. Wona itumbĩ thĩinĩ? Ũkĩrĩ na maitho. Wona itumbĩ Akĩrĩ thĩinĩ? ũgũthomithio. Ũhĩtũkie gĩkorogoca wona thĩinĩ? Ya, tondũ ũrekĩra nduma-inĩ na ũtheri ũcio ũraingĩra thĩinĩ wa itumbĩ thĩinĩ, na itumbĩ nĩ rĩtheru, koguo kĩndũ gĩothe kĩa black no wone. Black rĩ, Black nĩ kuga hena mũkonyo. Hena fertility, rĩna rĩna njogoo. Njogoo. By the way, harĩ hĩndĩ wanaringa itumbĩ ũgakora rĩna a reddish thing harĩa thĩinĩ, rĩkorwo rĩgĩkũra rĩna fertility. Nĩ rĩa njogoo. Reddish ĩ thĩinĩ wa shell rĩ, ĩrutaga colour ya black. Ah. Yeah. Niĩ maũndũ macio mothe tikaba gũkũgĩra matumbĩ kwanyu. Rĩu niĩ ngĩkarora mau mothe rĩ, tikaba ngĩũke gwa Potters ngũre matumbĩ tondũ nĩ mũkĩmarorire. Na no wega ũmenye ũndũ wothe ũragĩra ndũgeke thĩinĩ wa success, gũtirĩ shortcut. Tiga ũtinda ũkĩhenio nĩ mũndũ, na ũngĩhũthĩra shortcut nĩ ũgacokwo harĩa wambĩrĩirie. Na nĩkĩo arĩmi mambagia kũrĩithia ngũkũ, akambia in a wrong way, tondũ ndarenda kũnoga, ndarenda kũ visit farm, ndarenda gũthiĩ gũthomithio, arenda areherwo na ahũragĩrwo thimũ. It doesn't work that way. No kaĩ maũndũ mau mothe tũtiroĩ? Niĩ ndiramenyaga. Ũgĩ wĩkuo, no andũ matithiaga Nĩ kũũgĩra. twarĩkia matumbĩ. Nĩ twarĩkia matumbĩ, tũthiĩte kũmekĩra thĩinĩ wa ngũkũ ikomere, kana tũige thĩinĩ wa nyamũ twĩtaga incubator, na nĩgetha manine thikũ 19 mathiĩ thĩinĩ wa hatchery. Harĩ indo igĩrĩ cirĩ ho, harĩ incubator na harĩ na hatchery. Haya, wenda tũkomeririe ndagũthiaga kwĩ njui. Haya, nĩ Rĩu magĩkomerwo. Njui gũgĩũka atĩa matakomereire? Haya, nĩ magĩkomererwo, nĩ magĩthiĩ thĩinĩ wa macini. Thĩinĩ wa macini rĩ, macini ĩkoragwo ĩ maita merĩ. Nĩ harĩ macini ya kũigĩra nĩgetha ũkorwo this is automatic, nĩ macini ĩtarenda gũtinda ĩkĩgarũrwo. Ndika nĩ ũĩ ngũkũ nĩ ĩgarũraga matumbĩ after ndagĩka mahinda maigana ũna. Ndiũĩ. Rĩu ciagĩkomera tũtieragwo tũtigakuhĩrĩrie harĩa ngũkũ ĩkomeire. Ndwarĩ attentive gũthiĩ kũrora ũrĩa ngũkũ ĩkaga. Mami ndendaga ũkuhĩrĩrie hau, my friend. Ona ningĩ mweragwo nĩ mũkũmĩgia. Ĩni. Ngũkũ yarĩkia gũkomera rĩ, nĩ ĩgarũraga matumbĩ mayo. Nĩ ĩgarũraga? Ya, nĩ ĩgarũraga matumbĩ mayo. Na magũrũ? Itumbĩ rĩngĩaga kũgarũrwo rĩ, nĩ kuga rĩtigatũrĩka narĩo. Ah. Thĩinĩ wa itumbĩ nĩ harĩ handũ hetagwo air space, mwena ũyũ mũtungu. Na ningĩ ona harĩ kĩndũ ndiganĩirwo nĩ gũkwĩra wa ngeci. Itumbĩ rĩarekio, angĩkorwo nĩ itumbĩ rĩa gũkomererio, the sharp pointed ĩigagwo ĩrorete na thĩ. Ũngĩiga the sharp pointed ĩrorete na igũrũ, ũragaga air space tondũ nĩyo hihinyaga Tondũ mwena wa tondũ kĩanda. itumbĩ nĩ rĩkoragwo na sharp pointed na bold pointed. Kai kai wĩ wakoma no. Itumbĩ rĩkoragwo rĩiganaine. No, ovo means he mwena mũtungu, he mwena mũceke. Haya. Na mwena ũcio mũtungu ũngĩhumbũrĩka rĩ, nĩ ũkoragwo na karaũndi ka mbura gako ke Atĩ nĩ mũico-inĩ. ventilation. Ĩyo ti ventilation. Hau niho muoyo wa ngũkũ ũkoragwo, hau niho oxygen ĩrĩ. Ala. Tondũ kĩndũ kũndũ gũtarĩ na oxygen gũtirĩ muoyo. Koguo Ngai nĩ ombĩte itumbĩ akĩmenyaga nĩ rĩgatũrĩka. It is a seed, nĩ mbegũ. Na nĩ ũkoraga itumbĩ rĩngĩ handũ haha hatungu hakorwo rĩ, ũgakora mwena wa aeration wĩ hakuhĩ na gũkũ sharp pointed, itumbĩ rĩu tirĩaga gũtũrĩkia. Ah, rĩu reke tũmũtigĩre kũu. Sawa, hiyo information imetosha. Sio imetosha? Kabisa. Tũthiĩ thĩinĩ wa gũtũrĩkia. Thĩinĩ wa automatic machine nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo turns. Turns? Nĩ ĩgarũraga oyo yenyewe. Ngũkũ? He macini rĩu, tondũ gũkũ nĩ kũgarũra ĩgarũraga yenyewe rĩ, macini ĩrĩa twekĩra, tondũ ithuĩ tũtũrĩkaine na macini rĩ, nĩ ĩkoragwo na turns. After every 2 hours nĩ ĩtanagi. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩratani ũguo rĩ, thĩinĩ wa macini ũbatiĩ kũiga thikũ 19 thĩinĩ wa incubator. Rĩakinya thikũ ya 19 rĩ, ũgathamia matumbĩ maku, ũkamekĩra thĩinĩ wa basket ya gũtũrĩkĩria, ũkamatwara thĩinĩ wa hatchery. Hatchery nĩ kuma 19 days up to 22nd day. Hau nĩho wonaga thikũ 19 kũrĩ matumbĩ matũrĩkaga tene. Ta itumbĩ rĩrĩa rĩarekio ũmũthĩ rĩ, ũngĩrĩkĩra o ũmũthĩ rĩ, nĩ possible rĩgatũrĩka on the 20th day. O ũrĩa matumbĩ makuhĩrĩirie kuma harĩa marekeirio, noguo matũrĩkaga wega tene. Maya nĩkĩ mareka? Macio nĩ macini. Nĩ macini? Ĩĩ. Nĩkĩ ĩreka? Ĩkaga turning. Kũ turn nĩ kũgarũra. Ĩgarũra. Ĩthiaga in an angle of 45, ĩgathiĩ flat an angle of 45. Ĩrakĩgarũra thĩ ya thĩ na harĩa thĩ. Hena macini cia kũgarũra, hena chain ya kũgarũra mĩena thĩinĩ wa macini ĩyo, na nĩkĩo tũramĩta automatic. Gũtirĩ hĩndĩ ũgũthiĩ kũgarũra. We wekĩra matumbĩ maku weterere. Nĩguo. Nĩ ngwenda tũthiĩ tũtigagĩikare thĩinĩ wa macini mũno. Nĩguo. Njui yatũrĩka rĩ, nĩ tũbatiĩ kũhe vaccination ya mbere. Ge gacui. Ka thikũ ĩmwe. Ka mathaa kwanja ona ti thikũ ĩmwe. Vaccination ya cindano. Ndũbatiĩ gũtheca njui ya thikũ ĩmwe. Ũngĩnyitwo nĩ veterinary board, nĩ ũbatiĩ kuohwo. Tondũ nĩkĩo kĩratũma andũ magĩe mĩrimũ ya cancer rĩ, nĩ gũkorwo gacui karĩa rĩ, wagatheca rĩ, gatirĩ karagĩa na nyama cia gũthecwo. Na njui ĩgabatiĩ gũthecwo kũringana na watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio wa veterinary ĩna mweri wa mĩeri igana ĩrĩ. Koguo gwĩka kĩndũ gĩtagwo Marex rĩ, ĩkagwo na process twĩtaga fumigation. Ĩkahingĩrwo handũ njui icio ikahũrwo ndawa. That is now a vaccination ya mbere. No kũrĩ andũ mathecaga. Gũtheca nĩ gũthecagwo, no nĩ against watho. Magagĩtũrwo By the way, arĩ. no ũnyitwo nĩ gwĩka ũguo na wohwo thĩinĩ wa magoti ma Kenya. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũguo rĩ, ũrahatarisha maica ma andũ. Na andũ nĩ mabatiĩ memenyerere mũno tondũ cancer ndĩroima kũndũ kũngĩ. Ndawa ĩyo watheca ndiumaga mwĩrĩ. Ma. Yeah, ndiumaga mwĩrĩ. Na nĩkĩo ũrona kwĩna cases nyingĩ mũno cia mathĩna. Nĩkĩo maburoira maya mathecagwo, mathecaga. So ndũbatiĩ gũtheca ngũkũ ĩ at that age. Na ona korwo no ũrie thĩinĩ wa veterinary board nĩ magũgũcokeria kĩũria kĩu ũguo ndĩrakwĩra. Na nĩkĩo ndauga nĩ ũbatiĩ kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũrere ngũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngũkũ warĩkia kũmĩhe vaccination ya Marex rĩ, ngũkũ ĩyo ĩthiaga, ngũkũ yarĩkia gũtũrwo yagĩrĩire kũnina 48 hours ĩtarĩ ĩrarĩa kĩndũ. Tondũ ĩrarĩaga mũruru na digestion ya ngũkũ ndĩrĩ ĩrambĩrĩria gũtuĩka active. Koguo ndũngĩruta gacui kau ũkahete irio. Ũthiaga ũgakahe kĩndũ gĩtagwo vitamin kana glucose, no ũgekĩra kĩndũ gĩtagwo liquid paraffin na ndũgakahe antibiotic at that age ya thikũ ĩmwe nginya thikũ ithatũ kuma harĩa gatũrĩrwo. No mũthenya wa mbere rĩ, ndũkacihe irio. Cirie glucose. Cinyue maĩ itayarishe nda. Maĩ mau nĩmo mekĩrĩtwo glucose? Mekĩrĩtwo glucose, magekĩrwo liquid paraffin, na nĩndĩra expect ũnjũrie liquid paraffin ya Nĩ kĩ? ndũ? Na ndonaga mũgĩkĩrwo cukuru nginya no icio ti ũguo. Liquid paraffin ĩkĩragwo nĩ ũndũ kĩoro, ngũkũ yarĩa irio ĩhote gũthĩa irio icio ndĩkomie kĩoro. Nĩ ũrĩ wakora gacui komĩrĩirwo nĩ kahinda gako na haha thutha? Mostly tũrĩa twatũrĩkia gũtũrĩkio. Nĩ kwaga gwĩkĩra drops cia liquid paraffin thĩinĩ wa maĩ. Hĩ, ngũkũ cimenyagĩrĩrwo gũkĩra mũndũ. Tondũ ngũkũ ciarĩkia gũtũrwo rĩ, ciaruta thĩinĩ wa hatchery ũtwaraga thĩinĩ wa brooder. Brooder nĩho wĩra wambagia na nĩho foundation ya njui rĩu yambagia. Thĩinĩ wa brooder nĩ kwendekanaga ũtheru mũnene mũno. Tondũ thĩinĩ wa brooder rĩ, ũbatiĩ kwarĩra maranda. Na brooder ndĩbatiĩ gũkorwo na kona, mostly ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya round. Nĩgetha. Ngũkũ nĩ irĩ tendency ya gũthiĩ kona-inĩ ikoraganĩra ho. Koguo o rũcinĩ o rũcinĩ Ũrĩcikoraga kona. ũkoraga tũcui ikũmi hatirĩ. Ũkambia kũnegena, ũkaĩ wanyendeirie njui irakua. The problem might be angĩkorwo ngũkũ ĩyo ndĩaumire na thĩna kuma hatchery, thĩinĩ wa brooder nĩkuo ũrehete thĩna. Wareheirwo ngũkũ njui njega, no we nĩwe wamba kũraga nĩ ũndũ wa Kona. ignorance yaku na negligence yaku. Tondũ brooder nĩ ĩbatiĩ gũ prepare ĩtuĩke disinfected ona ũtarĩ ũrarehe gacui. Kũ disinfect nĩ gwĩka atĩa? Maranda marĩa makwarwo thĩinĩ wa kanyũmba kau ũguo nĩ ta nursery ya ciana iria itakinyĩte, ũbatiĩ kũmahũra na ndawa, no ti hĩndĩ ĩyo iroka, ũbatiĩ gũ prepare before. How many days before? You can prepare few hours before. Few hours. Tondũ ndawa ĩrĩa ũkũhũra ti ndawa strong. Nĩguo. Tondũ ningĩ ũngĩhũra disinfectant ta kero na ingĩ, icio itihũragwo thĩinĩ wa ngũkũ. Ciagĩrĩire kũhũrwo ndawa Nĩ ĩrĩkũ? harĩ ndawa ĩrĩa recommended ũbatiĩ kũgũra kwĩ Agrovet. Tondũ wahota gũthiĩ kũgĩra nginya ndawa ingĩ wecioho we. Very strong. Ona we hũra gũkambia kũigua tũrathiũrũrũka. Angĩkorwo we nĩ ũrathiũrũrũka na gacui kau gagũkorwo kahana atĩa? Koguo gũika njui hau ciambĩtie gũkua. Koguo nĩ kwendaga ndawa mild no nĩ very active na Kũrĩ handũ strong. Ndĩrenda tũcoke thutha njĩhia haha harĩ rĩ nĩ gatũra. Nĩ gatũra. Tondũ most of the times rĩ, ndĩragĩra gacui, tũcui kwanyu ithĩ tũtioyagwo na mũthenya ũmwe. Tuoyagwo mũthenya ũmwe, wiki ĩmwe, wiki 2. Twambĩrĩrie ka mũthenya ũmwe rĩrĩa ngũgĩra kwanyu. Njagĩrĩire kũrora kĩ rĩrĩa ndĩracagũra gacui gaka na gaka na gaka nĩko ngwenda na gaka, kana nĩ inyuĩ mũkũnjagũrĩra? Nĩ tũgũgũcagũrĩra. Na thĩinĩ wa mũthenya ũrĩa twaciarwo rĩ, nĩ tũgeragia gwĩka kĩndũ gĩtagwo wing sexing, tũgacagũrania njogoo na mĩera. Icio ciĩkĩkaga wega ĩ thikũ 1 gatanakũra mathagu, gatananita 24 hours. Hau niho tũgũselectagĩra Gacogoo na kamwera. Kĩrĩa ũrenda. So ona angĩkorwo nĩ order ũrenda kũmĩki ya ngũkũ rĩ, ndĩrenda njogoo cigana ũna rĩ, ndũbatiĩ gũka kũgũra njui iria tũrerete, ũbatiĩ kũnjĩra before, tondũ that is a special order. Ndĩrenda njogoo theri, ndĩrenda mĩera mĩtheri, tondũ nĩ gĩtũmi gĩa gwĩka Nĩgetha ũguo. ũgatũra ma ũkarera ũgatũra njogoo theri. Nĩho twauma rĩu harĩa ngwĩciria ndacokia kĩũria gĩaku. Nĩ wacokia. Thank you mũno. Twauma twathiĩ thĩinĩ wa brooder, na thĩinĩ wa brooder hakoragwo na process ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno, na nĩ ngwenda ndĩmĩarie harĩa hakũhoteka. Ngũkũ mũthenya wa mbere ngũyaheo ĩheagwo kĩndũ gĩtagwo glucose liquid paraffin, na ĩkaheo maybe prebiotic angĩkorwo wĩnayo ĩtagwo Livergen. Prebiotic rĩ, nĩ nyamũ ya kuongerera hinya thĩinĩ wa njui ĩyo. Yanyua rĩ, ngũkũ no wanjĩrĩrie na irio ciĩtagwo chick starter, ũcihe kwa wiki 1, but thikũ icio 7 cia mbere rĩ, vaccination ĩkagwo after every interval of 7 days. Koguo twĩkire thikũ ya mbere, nĩ gũgekwo vaccination ĩngĩ thikũ ya Ya 7. Kũhuhĩrĩria kana ya gũtheca? Rĩu ĩgekwo nĩ ya method of administration, nĩ ya kũhe na maĩ. Maĩ, okay. Na nĩ ngwenda njarie wega mũno ũhoro wa vaccination. Arĩmi aingĩ makuagĩra ngoro thĩinĩ wa vaccination. Nĩkĩ? Tondũ vaccination nĩ kĩ? Vaccination nĩ gwĩkĩra virus thĩinĩ wa ngũkũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa virus ĩyo ĩgoka ĩhana mũrimũ rĩ, ĩkahota kũingata virus ĩyo yume thĩinĩ wa ngũkũ. Koguo ngũkũ ĩtarĩ na mũrimũ wamĩkĩra virus rĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũcio ũgoka nĩ ũkahota gũtuĩka identified. That is what we call virus. Na nĩkĩo onaga mwana athecagwo njanjo. Na mwana athecwo aingĩ nĩ mahiũhaga mũno makarwara, tondũ nĩ virus ĩkio thĩinĩ wake. Nĩwanyita? Nĩguo. No nĩ muted, ti virus ĩngĩũraga. Nĩ virus muted, no ta kũiga ngui gwaku nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ngui ya neighbor ĩgoka rĩ, Ĩmĩrũme. Nĩ ĩkamĩingata, nĩ ĩgakũga. So vaccination rĩ, ndakwĩra thikũ ya mbere nginya ya gatatũ rĩ, ya kerĩ rĩ, kana ya gatatũ rĩ, tũheaga kĩndũ gĩtagwo liquid paraffin na glucose peke yake. Na tondũ gacui gaka nĩ kaingĩra thĩinĩ wa brooder rĩ, ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo na ũrugarĩ wa either thitima kana njiko rĩ, na nĩ ĩrĩ na activity cia mũndũ rĩ, koguo no ũkorwo thĩinĩ wa handling ya indo cia njui na kĩ rĩ, kwĩna kĩndũ twĩtaga bacterias, na bacteria ici ciũragagwo na kĩ? Na antibiotics. Koguo in that day ya ngũkũ ĩyo rĩ, gacui kau rĩ, tũrageta ũguo tondũ nĩ gakaneneha, nĩho kwanjagia kĩndũ gĩtagwo kũhe antibiotics. Ĩkaheo thikũ cigana? 3. Ũka withdraw liquid paraffin. Rĩu ũkahe vitamin. In every kũhe ndawa kwa ngũkũ tiga vaccination, nĩ ũkaheaga kĩndũ gĩtagwo vitamin. Haha nĩho mũrĩmi akuagĩra ngoro nĩ mbeca cia kũgũra nyamũ icio. Ndũbatiĩ gũkua ngoro, tondũ kwĩthamba nĩ kũruta nguo. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩka atĩa, tondũ twatigĩrĩria ndagĩka 4, tondũ tũtingĩhota kũnina topic ĩno, nĩ tũgathiĩ na mbere mũthenya ũcio Thank you, ũngĩ. Thank you. Ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũtirihe maũndũ macio mothe marĩa twakorwo tũkĩaria thaa ici, na nĩgetha tũkinyĩre hau ha vaccination ĩyo rĩu ya kerĩ, nĩgetha next time tũgathiĩ na mbere na hau hangĩ, tũtirihe maũndũ megiĩ matumbĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ na kĩ. Watũririkania. Nĩ wega mũno Wangeci, nĩ ihinda rĩu tuma narĩo rĩega, na nĩ ndakena nĩ gũkorwo nĩ twaria maũndũ maingĩ megiĩ matumbĩ. Ngũkũ yumaga itumbĩ-inĩ. Koguo ũngĩaga kuoya itumbĩ rĩega ndũkona ngũkũ. Na twauga matumbĩ marorwo kũringana na njĩra ĩrĩa magĩrĩire, na makĩria ũthiĩ ũkona nĩ ngũkũ irĩkũ irarekia, tondũ the seed ĩkuagwo nĩ njogoo, mwera nĩ incubator. Koguo angĩkorwo mwera nĩ ũkaruta itumbĩ rĩ, ndũka-determine breed. Breed ũthiĩ ũrore njogoo ihana atĩa cia mĩera ĩyo. Koguo nĩgetha make sure ũragĩra matumbĩ rĩ, ndũkanathiĩ kũgũra matumbĩ supermarket ma gũkomereria, matigũragwo supermarket, na matumbĩ ma transport ihinda iraihu ndũkanamagĩre, tondũ itumbĩ rĩainainio rĩathũcwo nĩ Matumbĩ ma nduthi. Supermarket nĩ makũrĩa ngima. Ndũkanagũre itumbĩ rĩa gũkomereria supermarket, rĩtigatũrĩka. Na itumbĩ, the way to handle it, kuma harĩa wa rĩgũra, ndũkanarĩkue na motorbike na rĩtikome na andũ a nduthi, rĩgathũcwo, rĩtigatũrĩka, sorry. Na itumbĩ rĩu rĩ, warĩkia kũrĩruta from Nairobi to Nyeri, Nĩguo. ũrĩhe 24 hours for the yolk to settle. Why? That is the protocol. Haya, ndagĩtarĩ Njihia wa ngũkũ, rĩrĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na producer nĩ egũtũhe kanya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie next time. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, mũkoragĩrwo kũ? Kũrĩ mũndũ ũngĩenda kuona njui cianyu, kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũgũra ngũkũ ngũrũ? Ithe nĩ mũkoragwo na ngũkũ ngũrũ? Tũtiendagia ngũkũ ngũrũ. Mũkoragwo na Tũciendagia ciatuĩka nyama. Tũkoragwo Nyĩrĩ, tũrĩ barabara-inĩ ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Mũkũrwe-inĩ, handũ hetagwo Keigi. Na ũngĩũka kũu nĩ tũgũkwenderia na tũgũgũthomithia, tũgũgũtara, tũgũkwenderia ngũkũ njega. Nĩ twendaga kũ depend na kĩndũ gĩtagwo originality ya kĩndũ na kũiga kĩndũ gĩtagwo standard, nĩgetha ũkue kĩndũ kĩega. Na andũ arĩa othe twendeirie nĩ makenaga, nĩ tũthiaga kũmagũrĩra matumbĩ. Ndikwenda gũkinya hau, na tũkamahe market. Thengiũ mũno. Mũndũ angĩmũnyita atĩa? No tũnyite thĩinĩ wa page itũ, twĩtagwo Potters Poultry Farm thĩinĩ wa Facebook. Potters Poultry Farm. Potters Poultry Farm Facebook. Ya Facebook. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 96 71 51. Ndikĩrĩa wangĩciũrandĩka. Cokera rĩngĩ. 0720 96 71 51. Ya ũngĩhũra nĩ ũkũnyita na nĩ tũkwaranĩria makĩria. Ndĩrona andũ aingĩ mekwĩrorera thĩinĩ wa Facebook Live, gakĩona mũndũ gwĩtwo Kũiwa Kĩmũra gakiuga irio cia ngũkũ ciĩ goro mũno, nĩcio ciatũmire ngue ngoro, na nĩ wanyumĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo Joyce Peters, "I do poultry but I've never been serious, sasa nimeamua." Namba yake tupatie, amepatiana na andũ aingĩ mũno mekwĩrorera. Amen. God bless you. Nĩ twamenya ũhoro wa matumbĩ Thank na you maũndũ mũno. tũtoĩ. Thank you. Let's hope next time Ngai nĩ agatũhe kahinda kangĩ twandandũre na nĩgetha God tũmenye willing. atĩrĩrĩ, andũ mabĩragi nĩkĩ, andũ makuaga ngoro nĩkĩ, na mangĩcokereria atĩa na nĩgetha mone umithio, tondũ hatirĩ bata wa kwambĩrĩria thabarĩ ũgateanĩria. Wangeci, nĩ ũgũtuĩka ũteithio kũrĩ arĩmi aingĩ. Amen. Information is power. Na hĩndĩ ĩrĩa wahe mũrĩmi ũcio information, nĩ wamũtongia. Ndũkĩmageithie tondũ nĩ njũĩ me mũciĩ magwetereire. Ndakũgeithia, ona ningĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku rĩrĩa ũkuete. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai gũgwatha ũtũthikĩrĩrie, na nĩ wega nĩ ũndũ waku kuoya mahinda maku. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na Ngai akũrathime. Ndũnageithia mũtumia, ndũnageithia andũ, Ah, ũrenda ndũnageithia rore, ndũnageithia andũ a kũruta wĩra, ndũkũmenya kũrĩa ũkũinũka we. Mũtumia wakwa twĩ nake gũkũ Rũirũ, njikaragĩra Rũirũ no ndutagĩra wĩra Nyĩrĩ. Ndĩna twana twĩrĩ twa mahatha, Ngai nĩ atũrathimĩte wega. Amen. Na nĩ ndĩrakena mũno twĩna aruti a wĩra arĩa marutaga kũrĩa Nyĩrĩ. Othe nĩ ndamageithia na nĩ ndĩrakena. Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Next time nĩ ũkamageithia na marĩtwa. God bless you. Thank you. Thank you mũnjĩhie nĩ ũndũ wa kahinda gaku no na thaa iria tũkĩraga na wageria gũka na Thank you. jamu ĩno ya Thika Thank Road. you. God bless you. Amen. Thank you so much. Na njũĩ nĩ mwakorwo mũgĩthoma ta kaũndũ kamwe kana twĩrĩ, mũkĩrutwo nĩ ndagĩtarĩ wa ngũkũ etagwo Njihia, na nĩ mwamenya maũndũ mũtaroĩ. Hamũkuwa mnajua, mimi najua hivyo, mumejuria hapa, si ndio? Atĩ mwatũraga mwĩragwo mũikie ngũkũ maĩ-inĩ nĩgetha ĩtũre rĩngĩ, si mũriona hamũkukura hiyo matumbĩ na ikakuwa mathayo. No Ngai nĩ augaga atĩrĩrĩ, andũ moraga moraga nĩ kwaga ũmenyo, na nĩkĩo twĩ haha kũmũmenyithia wĩ wa bata. Ndũkaneire na ndũkanemene. Ngai nĩ akwendete mũno, akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku we, nĩgetha ndũkanore, na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria.